Niki hana maithori iria igumeire andu a family ya mutumia ti Grace Wanja kuma itura ria Maragwa Ridge gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa makimurehe thibitari-ini wa Murang'a Level 5 ari na nguraro njuru cia mahia mwiri-ini wake. Kuringana na mwari wa nyina Mary Wangari, mundurume makoretwo ndugu ya miaka ina wikaine ta muturi irungu arokire utuku gwitia irio no thutha wa kwirwo gutire niguo amundirie mwaki mutumia uyu thutha wa kumuitiriria kiria kirekuirwo kwaya hihi ni beturu kana maguta ma tawa. Kwi ithaa ria thaa 11 murume ni okirire na bunjo na ambia gwitia irio nake my sister amwira gutie na irio hiu niguo okirire oya athi na thiini oya maguta oka muitiriria anjira ni itiririo maguta ndamwira Wanja akoni agwitiriria maguta kana guku thiini nguhingurira ndirica ume agithi gukana gwakwa niguo amundirie gibiriti my sister kana gwakwa akihiaga. Kuringana na andu a family ya mutumia uyu makoretwo na ngucanio na mbara cia kimucii na ti rimwe kana meri mundurume uyu aiguikite akiruta mikana ya kumuraga acoke yurage. Aturite uguo aturite amwirite ni akumuraga na yurage na tugathi gwa cifu tukamwira tukahe cifu maundu macio na cifu agatwira tumweherere twamweherera kuria twathie ningi agatubuata. Ni giko gikumithitio na njira nene ni muingi guku andu a wendi mwega makiurio guteithiriria mutumia uyu hamwe na ciana ciake inya. Maragwa Ridge ni tukoretwo na mathina maingi, ni hari muiritu umwe wiriga kuragwo, ni hari nongi wiriga kuragwo na riu uyu na ni Ngai umutigeirie muoyo na kuguo no hoe maundu macio mothe ithue aikari tuteithiririe cifu akirua na mbara eno na nigetha tuhote kuhonokia mundu wa itura ritu. Kuringana na arigitani thibitari-ini wa Murang'a Level 5 mutumia uyu ahite makiria ma gicunji kia 65 hari 100 undu uria mucungiriirie guthamirio thibitari-ini nene ya Kenyatta. Ni no hoe mateithiririo tondu tau ucio ndina gwa guthi asa mateithiririo tondu gutie kinya gwa gwaka gutie kinya nanaku andu magihutio wendi mwega mamuteithiririe no tukene no tutigitwo twi ciana cia ndigwa tutire kinya mami na baba ni makuire ende tungienda kinyukirio ikinya tondu na tuti uria tugwika. Na kuona mundurume uyu ni arikitie gwithara maabitha borithi moritio mahike gwethana nake niguo akinyukirio ikinya ihiu ria kiwatho guku mundu ungi muona akiurio kuhura riboti ceceni-ini yothe ya borithi. Na kuona mutumia uyu acinitwo ni muthuri wake makiria ma gicunji kia 60 hari 100 arigitani thibitari-ini wa Murang'a Level 5 mamutumite thibitari-ini wa Kenyatta akamukire urigiti makiria. Kiribotera Inooro TV kuma thibitari-ini nene ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.